no wira wayo ni wako mekiria rĩngĩ biũ tondũ nĩ thakaire cukari. Aiya, na cikoria cirie gũkũ thĩ na cirie gũkũ. Ĩrĩaga mothe. Na mbũri ndĩngĩharwo atĩ tondũ nĩ kũrĩa kĩnyamũ kĩa na spinach. Nĩ kĩrĩ iria rĩingĩ mũno. Na ciendete mũno kũrĩa nyamũ ici ciĩtagwo manjũ. Aya, tũige hau ũguo. Martin mũrĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩarenda gũkorwo akĩrĩithia mbũri ciake na nĩarenda gũkorwo agĩkũria indo ici. Nĩ mbegũ gũthiĩ ũgũre kana hihi nĩ mĩũngũrwa kana mũgũthiĩ ũrute ku manjũ. Manjũ ici rĩ nĩ kũhurwo ihuragwo ta spinach. Yes. Ũkahura tuta-inĩ. Ciakinya o ta ũrĩa wonaga spinach yakinya kiwango gĩa kũhandwo rĩ. Yes. Ũkamĩruta kuma tuta-inĩ ũkamĩhanda mũgũnda. O ta ũrĩa ũgatithũkanagia na nĩ nuthu biti. Tondũ nĩ ũgũkora kĩgwacĩ kĩmwe nĩ kĩrakinyia kilo 8, kilo 10, ngwacĩ ĩmwe. Kilo 8 nginya kilo 10. Wow. Na thĩinĩ wa mũthenya hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩhe protein ĩigana atĩa tũtikae gũkorwo ningĩ nĩ twamĩhe irio nyingĩ iria ciĩna protein. Harĩ mbũri rĩ ya iria rĩ, the more the protein the better. Tondũ ũrĩa protein irĩ nyingĩ noguo ĩkũhota gũthondeka iria rĩingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo. Production ya mbũri ici. Ta tũtarĩrie twambĩrĩirie na Saanen, tũthiĩte ũguo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Toggenburg. Saanen nĩ hotaga kũruta iria. No ndĩngĩgĩcinda nĩtuge ta German Alpine. Toggen nayo nĩ kũhota kũruta iria rĩmata mũno na nĩ kĩwango kĩa iria rĩu ti rĩingĩ ũguo mũno, no kũringana na ũrĩa ĩrarĩa. Nĩ gũkora mbũri ĩyo nĩ ĩraruta kuma lita 2 harĩ mũthenya, lita 3, no nayo German Alpine ĩraruta lita 4, lita 3, lita 2 kũringana na ũrĩa ĩrarĩa. Rĩu mbũri nĩ nyendaga mũno ĩkorwo ĩrĩ cross breed. Igakorwo cross breed ya Saanen na Toggen. Gakorwo cross breed ya Saanen na German Alpine. Nĩ kũhota kũndutĩra breed. It is either nĩ German Alpine na nĩ Saanen. Rĩu ĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ kũhota kũhe iria rĩingĩ mũno. Martin tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ mũkamo wa mbũri iria ndona gũkũ. Ta tũtarĩrie hihi he mbũri ĩmwe ndona ĩna mũkamo mũnene mũno na njũĩ mwĩrori-inĩ yarigwo ĩno ĩrĩ o sawa kana nĩ ndwaru. Mbũri ĩno ũrona haha ĩcugĩtie mũkamo ũguo, ti kũrwara kana kĩ, nĩ iria ĩigĩtwo hau. Mbũri ĩyo nĩ hotaga kũrĩa mũno ĩtagwo heavy feeder. Mbũri ĩyo nĩ ĩrĩaga piũ na ĩkahota kũruta iria rĩingĩ mũno. No yendaga kũigwo kando handũ ĩtaratinda ĩgĩtembea, tondũ mũkamo ũrĩa ndũrendwo ũcuhe handũ ũthiĩ ũkĩhutagia thĩ nĩ ũgwĩkĩrwo arama nyingĩ kana ĩkorwo ĩgĩtihio. Rĩu yendaga kũigwo handũ ĩkahota kũrĩra hau na kũnyuĩra maĩ hau. Rĩu wona ũhana ũguo nĩ iria ti kũrwara. Na tarĩu Martin ĩno ĩrutaga iria rĩigana atĩa? Mbũri ĩno nĩ hotaga kũruta lita 6 harĩ mũthenya ũmwe. Nĩ ĩrutaga lita 3 kĩroko na lita 3 hwaĩ-inĩ. No yaciara ũguo rĩ nĩ ngamaga lita 8. Ĩno ĩyo ĩiganaine hakuhĩ na ng'ombe. Nĩkĩo gĩtũmi wonaga niĩ ndingĩiga ng'ombe, niĩ njũĩ ũhoro wa mbũri. Rĩu gũkũ nĩ tũrĩithagia mbũri icio waigua, thamaki, ngũkũ, mbata, goose, turkey nĩ tũrĩithagia na nĩ hotaga kũrĩma matunda ma mĩhĩrĩga yothe. Nĩ hotaga kũrĩma dragon fruit, apples, peaches, nectarine, kũrĩ apricot, nĩ kũrĩ matunda mangĩ metagwo jackfruit na matunda ma mĩhĩrĩga mĩingĩ ta rĩngĩ rĩtagwo jabuticaba. Rĩu nĩ itunda rĩkũragio Brazil rĩtagwo Brazilian grapes. Nĩ itunda rĩthaka mũno na thabibũ ici wonaga cikĩendio seedless. Rĩu nĩ matunda makoragwo ma mĩhĩrĩga mĩingĩ rĩtagwo cocktail. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kwaranĩria na inyuĩ, mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩgũra okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbũri kana kũgũra iria, ona kana gũka kũgĩa mataro kana gũka gũthoma ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, ona kana ona gũka gũkũ gũgĩikaranga nĩgetha onake aikare harĩa thamaki-inĩ aigue wega, hihi mũndũ angĩnyitanĩra na inyuĩ atĩa? Ũngĩenda kũhanda matunda rĩ, mekuo ma mĩhĩrĩga yothe. Nĩ ũkũhota kuona matunda nginya mangĩ makoragio mabũrũri ma nanja marĩ gũkũ. Mĩngũrwa ĩkuo tondũ kũrĩ andũ aingĩ maugaga niĩ no nyende gũikara mũgũnda-inĩ wa Eden. Rĩu nĩ hau iguaga ngahota kũrehe matunda ma mĩhĩrĩga mĩingĩ ngamaiga nursery-inĩ, no hakorwo nawe nĩ weigua no nĩ ngwenda gũikara kamũciĩ kega. Compound ũgekĩra handũ ha gwĩkĩra mahũa ũkahanda, kũrĩ ũngĩkĩra poti-inĩ, kũrĩ ũngĩ hang kwa nyũmba igũrũ. Nĩ matunda ma mĩhĩrĩga mĩingĩ kũringana na ũrĩa mũikarĩre harĩa ũrĩ. Ũngĩkĩenda kũnyitana namba ya thimũ no ũhũrĩre 0727 964
458 urimi wina umithio niguo ni hotete kwiyenjera tumai na ngahota gwikira solar na mai macio ni mahuraga mai ma kunjiga na kurima mugunda uyu na kurera family yakwa. Asante sana. No nyende onawe ucame karia gaka. Yes. Ukire andu aria angi umaiguire uigue gacama gatia. Hatiri undu ungi. Matikakiugaga iria ria mburi ni nungaga. Na ni ndiari ona hari ukite. By the way ndiburia atiriri. Andu maugaga iria ria mburi ni nungaga na guku ati kwa mburi ni kunungaga. No ndiaigua guku gukinunga. Kurathi ati ai karibu sana. Abonyitirire haha. Uko haha karibia haha. Yes, wewe witagwo Priscilla. Good. Oyo ni wife. Oyo people. Oyo people wako. Asante nyinyi nyinyi murarithia mburi guku. Wira mwega mwega. Ikira gai. Njiguage uria kurathie tene ndi tene. Good. Ati andu maugaga iria ria mburi ni rinungaga. Mburi cia iria ri citinungaga na iria ria mburi ritinungaga. No mburi ungigeigania na thenge ri. Thenge ni ikaraga igithungumagira. Iyo niwe tumaga icinge inunge. Niguo. Na ningi ungikimeha maboga na matharu matari mahohu ri. No nginya inungie iria. Ni ndanyita. Ni tuke cheers. Cheers. Atiri undu ungi. Ni gathakai. Muno. Yegio muno. Na mukiendelee. Lakini ithu twende kumathomithia. Asante sana ucio mwite Martin wa kuma guku Wonderful Heaven. Ngai wa moyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka. Njitagwo Kimiti wa Gitau tabarira ndiria wendete mugambo wa murimi. Kuma guku mwena wa Gobiti. Tukauganira hamwe. Twaririe. Riu haha ndatigirwo karia. Aumite mburi-ini ici. Atunywe ira. Kani uguo. Na ndaino kana giki. Twende sasa. Twende nyumba. Yamiria gai. Uka. Wende wewe. Wewe ndio unajua. Eule. Unaona idia leo.